Mĩtaratara ĩno ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ thirikari rungu rwa Ministry ya Gĩthomo ĩkĩrĩire ũmenyereri na ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ thukuru. Nyũmba cia toro thukuru-inĩ ciothe cia gũkomwo irĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe ibatiĩ gũkorwo irĩ na mĩrango makĩria ma ũmwe, na tiga mĩrango ĩno gũkorwo na mũrango ũngĩ ũngĩhũthĩka rĩrĩa kwagĩa na ũgwati. Mĩrango yothe ĩbatiĩ gũkorwo na wariĩ wa futi 5 na ĩrĩ ya kũhingũka mwena wa nanja, na rĩrĩa arutwo marĩ toro matibatiĩ kũhingĩrĩrio na nja. Mĩtaratara ĩno no ĩtarĩirie atĩ ndirica cia nyũmba cia gũkomwo itibatiĩ gũkorwo na waya kana cuma, na onacio ibatiĩ kũhingũka na nja. Nacio itanda cia arutwo ibatiĩ gũkorwo ibangĩtwo ũndũ irĩ na ũtiganu wa mita 1.2 na njĩra cia kũhĩtũka nacio itibatiĩ gũkorwo na wariĩ ũnyihĩire mita 2. Nĩ ũndũ wa ũgwati o wothe ũngĩoneka, nĩ kũbatiĩ gũkorwo kũgathĩkĩtwo mĩtũngi ya kũhoria mwaki nyũmba-inĩ cia toro ĩrĩ gũkuhĩ na mĩrango na ĩkorwo handũ ĩngĩkinyĩrĩka na ũhũthũ. Kũrĩa kũrĩ na mĩako ya ngoroba, ngathĩ cia gũikũrũka na kwambata ibatiĩ gũkorwo irĩ njariĩ na irĩ mĩena yerĩ ya nyũmba, na cuma cia kwĩnyitĩrĩra nacio ikorwo cirũmĩte wega. Kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside, Endarasha, kaunti-inĩ ya Nyeri mwaka-inĩ wa 2024 ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 21, thirikari nĩ yatabanirie mũngũrũrio wa gũthũrima ũkinyanĩria wa mĩtaratara ĩno ya ũgitĩri wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi na cia junior guothe bũrũri-inĩ, na thukuru 348 ikĩhingĩrwo gũkorwo arutwo magĩkoma nginya irũmĩrĩre watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.